Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona andu manekora hatikaini ya gukora hihi ni wahinga biashara ihinda ritari ikinyu, ni umundu uria utengeragio ni uthamaki wa nduma, ni wikoragwo na ni uricainire ihinda ritari ikinyu, ni wikoraga ni utengeririe maundu tondu umundu waku ndugigweterera. Bwana asifiwe sana. Na tugithoma uhoro uyu wa Ezekieli ni utumite tumenye maundu maingi, na ni turaririe hanini ngugite munjire maundu mamwe ma maria turaririe ira. Ni turaririe uhoro wa araika uria matwaranaga na mundu. Mundu niguo utengeranagio naguo ni muraika wa nduma, tondu mundu niguo uhana Ngai. Mundu niwe uhana Ngai. Na haha ni kwenda uthikiririe wega na unyite. Wewe muhano wa Ngai, na muhano uyu wa Ngai niguo utengeranagio naguo ni uthamaki wa Saitani. Kiria gi thiini waku niki andu aingi magitagira, na niki andu moigaga nikio kiratengeranio nakio. Na moko maya nimo marathimanaga. Maya moko na meja ya ngoro yaku. Moko maya nimo maitaga thakame ngoro ethugundite thiini waku. Mwiri uyu wi wothe niguo mundu, na niguo Ngai ombire. Na mundu ti kwirwo erirwo ni kugia. Maandiko matheru ma Ngai witu thiini wa ibuku ria Jeremia matwiraga ni umbi wa Ngai, ni wira wa moko ma Ngai. Na mwanaigua ngihoya ihoya ritari uguo ati ithuĩ twi wira wa moko maku. Turekere mawihia na mawaganu maitu tondu twi wira wa moko maku. Umundu uyu waragirio ni kindu giothe githi ukaigua. Na haha niho ndakwira thikiririe muno no nyite muno. Mwiri uyu waririo ni kindu giothe githi ni unyitaga na ni uiguaga. No ni ukoraga mundu ni urenda kurumirira maundu maria mari thi tondu wi thi na wombeirwo thi.
Bwana asifiwe sana. Kiria gitumaga wende gwathikira thi ni tondu ni uiguaga mugambo wothe wa indo cia thi. Tathikiriria uigue. Mundu ni oi mururumo wa muruthi akawitigira muno. Mundu ni iguaga tondu wa indo cia kwao. Hallelujah. Ni uiguaga mururumo wa mbogo no kautauko. Na uiguaga we mundu uyu kiria gitumaga ukorwo wina ngwataniro na thi muno no kaigua nginya ndungienda kumima tondu ni kwanyu na nikuo wombeirwo. Mwathani Ngai witu arotuhe ugi na umenyo na utauko. Uiguaga nginya mugambo wa miti, nona miti ikihurwo ni ruhuho, matu maku ni maigua na magakurana ucio ni muti wa kohoka. No kamenya kimuti kiu ni gia kohoka. Ona we nyumba indo cia kwanyu ni uciguaga muno. Tuguthi kahora nigetha tunyite. Indo iria Ngai witu igire ni kugie mundu ni acitaukagwo raithi. Bwana asifiwe sana. Uguo o mundu ni wendaga maundu makwaguo mucii. Na nikio gitumaga wone andu aingi ni mahiuhaga gwathikira araika nduma. Taru ukigerera handu mutito-ini kwi hindi imwe ndatwarite Reverend Lecho wira gwa Kameme ndiria akirutaga kuo. Ngai ni andeithirie na ngihota kunyitirira wira ucio ngiukinyia haria ndaukinyirie miaka hakuhi 10 na ndetia maguta ma mundu na ndiari piroro-ini ya gwa Kameme. Ngai akindeithia kunyitirira wira ucio nginya haria ndahotire. Na ti nginya haria ndahotire, nginya haria aukinyirie. Muthenya umwe gukiura mbura yari nene muno. Ndira gukuonia o mundu nginya ngeigua guoya. Mbura ya gutaga ngari na ruhuho. No nä ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ngari yake rĩ ndita nditũ yarĩ Lexus. Ũguo niĩ ti hĩndĩ ndarutire gũtwarithia ngari nene mũranegenio nĩ tũtũ mũrona. Yarĩ mũthemba wa Lexus ĩrĩa yarĩ topu hĩndĩ ĩyo mĩaka 10 mĩthiru, mĩaka 5 mĩthiru kanene, ndiũĩ atigire wĩra rĩ. Gukiura mbura yari nene muno. Nginya ngari iyo ihurutagwo ukaigua ni waigua guoya. Hakiri kinjira atiriri thama hahai uikaikuruke haria murango-ini wa haria maikagirira ri nigetha no kungihape ni undu ri andu ni megukuona. Ngikurukia ngari yakwa handu ndirona riu hena movement ya andu makiingira wira mathaa macio ma utuku na handu hena utheri munyinyi. O rimwe ndoimirirwo nĩ ngui igĩrĩ ciarĩ nene mũno, no ti ngui icio ndiugaga nĩ ngui, nyonaga ta ciarĩ nyamũ cia gĩthaka we.
Hĩndĩ ĩyo ndakorwo ndakinya ũtheri-inĩ, hakiri nĩ cianjĩra thiĩ ũtheri-inĩ tiga gũikara haha nduma-inĩ. Ngĩathĩkĩra mũraika ũrĩa wanjĩrire thiĩ ũtheri-inĩ. Nyamũ ĩyo yokire ndaihu mũno ĩkĩrũgama na ndirica ya harĩa ndarĩ ĩgĩkinya magũrũ ũguo. No kwa mũnyaka nĩ ndahingĩte icicio. Ta mũndũ rĩ ngĩkĩigua guoya na ngĩtigĩra. Hakiri ikĩnjĩra atĩrĩrĩ, harũrũkia gĩcicio. Hakiri ingĩ ikĩnjĩra ndũkagerie kũharũrũkia gĩcicio, ũyũ nĩ roho wetua ngui. Na ndikũmũhitha, hoimĩrire andũ a itambaya itiganĩte makiuga marenda gũka kuona Reverend Rachel, na makaingĩra kũu wabici. Na hĩndĩ ĩyo nĩ akorirwo wabici, mbara ĩkĩambĩrĩria, rũgano very difficult. Ti hĩndĩ Ngai arutia kũrũa mbara cia wĩra wake. Ngĩigua ndikũhingũra gĩcicio, no roho ũngĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ, hingũrai ũmĩikanie ũguo. Hingũra ũmĩikanie ũguo. Na roho ũcio ũgakwarĩria na maandĩko. Guoko gũkũ ngũgwĩkĩra hinya ta wa Samson gũkũ. Ngaririkana kweli Samson rĩ, ngĩririkana niĩ njĩtagwo Gĩthirĩ. Niĩ ti ni Samson. Ngĩririkana niĩ njĩtagwo John Gĩthirĩ wa Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Ngĩrurumia ngari. Ndarumia ngari ngĩra Ngai ta ũrĩa tũraga muoyo. Hotanĩra rĩwe tondũ ndiũĩ rĩu nĩ nyamũ ya mũthemba ũrĩkũ. Ũhoro ũcio ndanawaria. Ndiũĩ nĩ nyamũ ya mũthemba ũrĩkũ. Na nĩ ũtukũ kwarĩ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 10 na ĩmwe ũguo ĩtigĩtie ndagĩka 7 ũguo 5. Ũguo twakoretwo ũndũ twakinya. Bwana asifiwe sana. Ngĩthiĩ mbere ngĩcoka ribathi. Ngĩona nyamũ yakwa nĩyora nĩyathiĩ, yaigua mũrurumo wa ngari nĩyathiĩ. No mũraika wa nduma-rĩ arakũhe nginya maandĩko atĩ we guoko gũkũ hingũra gĩcicio ũmĩikanie ũguo. Gũkũ guoko kwĩna hinya ta ona ndirerwo ngũkũhe hinya, kwĩna hinya ta wa Samson. Ndarora guoko karĩa karerwo kena hinya ta wa Samson rĩ. Hallelujah. No ũhoro ũcio ndawario kĩrehe thĩna mũno. Na nĩho Ngai ahereire ũguũrio hau. Ngiuga tigaga gũcoka gũtiga anointing yaku harĩa wahunjĩria. Ambũraga hema ya gĩtũngano. Ũhoro warehire thĩna mũno. Na ngĩrumwo mũno, no makĩrutaga wĩra na kũu nakĩ. Na gũtuĩka to niĩ bishop. Ũhoro ũcio nĩ ũtuĩrĩtio kũrĩ mabishop maingĩ na ndũbatiĩ kwambũra. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ, ũhoro ũcio tiguo ngũkĩenda gũkĩaria. No roho wa nduma nĩ ũkũheaga hinya no hoti hatarĩ. Mũndũ rĩ ũngĩathĩkĩra thĩ nĩ ũninagwo nĩ thĩ, no mũndũ ndũrĩ wanina thĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. No ũhoro ũcio ũgĩthira, no nĩ wakĩrita ritũhire na Ngai agĩkĩndeithia mũno. Inyuĩ thekai mũno andũ a Ngai. Nyamũ ĩyo yathenga hau nĩ ndathamire hau na mbura ĩyo ngĩthiĩ harĩa Koinange Street
ngĩthiĩ chemist hau ũguo karinike hau getagwo wa Berastri ndakaririkana nĩ ngũkwĩra Koinange Street to street twĩ hau ũguo ũgĩthiĩ kumĩra harĩa anniversary. Ngĩthiĩ chemist-inĩ ya mũthuri we hau wetagwo Japheth kana Josephat. Ndarũgamia ngari hau tondũ nĩ chemist iria ikĩrutaga wĩra 24 hours. Nĩ ndĩretha handũ hena ũtheri na handũ hena movement ya andũ. Nake akĩona ngari yoka yarũgama na yahoria matawa na mũndũ akomia gĩtĩ. Agĩta maborithi, agĩta ma CID marĩa magĩthiũrũrũkaga ũtukũ. Mũthuri ũcio etanaga nĩ ũndũ wa security yake, tondũ anjĩrire maiyaga ũguo, mũndũ agoka gatua rĩngĩ anga nĩ toro anga kĩ. Ngĩona thigari nĩ ciarũgama harĩa mũico na mwena ũrĩa nĩ harũgama thigari na nĩcio imaingĩ cioka rĩu magũrũ igĩrĩ mwena ũyũ na igĩrĩ mwena ũyũ. Nĩ ndahĩtĩrĩrio mĩena yothe na amwe no maroka mahiũhĩte mebangĩte, no rĩrĩa mandorire ngari ĩrĩa yarũgama hau rĩ na ngari ĩrĩa mahĩtĩrĩria rĩ makĩmenya inaweza kuwa ni mkubwa fulani, wacha tugonge gari tusikie ni nini. Magĩkora njĩkĩrĩte kameme ngĩthikĩrĩria kĩhunjio kĩa Reverend Rachel. Ngĩona haha nĩ nguma kaba mandathĩre nja, kaba mahũrĩre rithathi nja no ti ngari thĩinĩ. No nĩ ndakĩmenyaga ndigũkĩhũrwo rithathi. Ngiuma mũrango-inĩ rĩ twatũnganire na thigari igĩrĩ. Makiwa kwani ni bishop, kumbe ni wewe tunafuata. Unajua tumepigiwa simu tukaambiwa hapa kuna gari, umeleta bibi. Bwana asifiwe sana. Nimera najua wewe umekuja unasema gari unalalisa kiti, mzee anastuka. Niwe mzee akiulio humjui? Hapana simjui. Na nikiwa simjui nimetafuta mahali unajua kuna mvua. Na wakati wa mvua sida inakuanga mingi. Liwa sio mani introduce na mũthuri ũcio mwana chemist. Twatũire twĩ nduũ. Bwana asifiwe sana. No ũthiũrũrũkio kũndũ kũraihu mũno, no ũhotani no ũrĩoneka. Ũndũ ũcio ndakira ndawĩciria harĩa nĩ ndaingatwo nĩ nyamũ. Gũkũ nakuo nĩ ndahĩtĩrĩrio mĩena yothe. Ngira Ngai ndũkanareke nguĩre wĩra-inĩ waku. Ona ingĩgakũhĩtĩria ndĩ kĩgongona-inĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ ũtungata ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae kũriganĩrwo. Andũ nĩ mariganagĩrwo. Na mwana ona nĩ ariganagĩrwo nĩ ithe na nyondo ya nyina. No we Ngai ndũkanariganĩrwo. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa ũmũndũ. No ũhoro wa mũraika ũrĩa kwaragĩria. Mũraika ũyũ nĩ athĩkagĩrwo na ruo mũno nĩ andũ arĩa mateiguĩte kĩroho. Mũraika wa nduma. Ta njĩra atĩrĩrĩ, korwo nĩ ndahingũrire ngari gĩcicia atĩ tondũ nĩ nderwo atĩ niĩ nĩ njihũrĩtie ta Samsoni andũ a Ngai, thĩ njikanie nyamũ ĩyo ũguo rĩ, ndĩngĩenda mburangire. Hĩndĩ ciothe ũrĩ ũgwati-inĩ wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai, ũtharagwo nĩ araika Ngai. Makerubia makoragwo hakuhĩ nawe. Na ndũkanareke instincts ciaku ciũragwo nĩ thĩ. Ndũkanareke thamiri yaku yũragwo nĩ thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ndahumukire muthigari ucio umwe amenya akiuga huyu ni mchungaji wetu, huyu ni bishop, na akimera ameleta bibi yake pale. Uguo na nĩ moĩ tareke ngwĩre thirikari nĩ ĩrutaga wĩra. Twamonetagwo kuma utalii hotel nginya town center nĩguo mũthigari ũcio anjĩrire. Unajua hizi magari kubwa huwa zinamonetiwa sana, itafika na kuguoyohia kana nĩguo gũkĩrĩ. Najua huwezi ukaingia, unaingia gari kubwa, hatujui kama unasafirisha dawa ama nini, lakini wewe tumejua ni mtu wa Mungu unasafirisha neno. Sasa tunafanyaga upelelezi ya hizi magari hii masaa. Matajiri badala wanale wako kwa barabara. Bwana asifiwe sana. Ngĩtarĩrio hau ũguo no ndiakĩnyitaga lugha ciao, no ndakimenyire. Bwana asifiwe sana. Menya nĩ ũtwaranagwo nawe nĩ mũraika wa nduma na mũraika wa ũtheri. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ona andũ makĩũragwo kana mũndũ agĩtunywo ngari, mũraika amwĩraga wa nduma amwĩra ndũkareke thiĩ, ũrarekwo thiĩ, kwani wewe ni mama unakaliwa nini, bishana na wanaume, ũkahũrwo rithathi. Tondũ mũraika ũrĩa wathĩkĩra nĩ mũraika wa thĩ, na thĩ nĩ ĩretia thakame. Ukaigua gũtuĩka atĩ alibishana na wao, wakaona amekuwa msumbufu, sasa wakapiga yeye risasi 2-3. Si akiwapatia tu gari roho safi, atafute gari ingine. Sasa bona na bishana. Ururuka kuyuo kibetiri, wanagio kahiyo. Ukerwo kaguthe, no ugikaguthe hihi no gĩcakcigita gĩ Samson, no igona nĩndetĩtwo Samson hĩndĩ ĩyo. Tajira mũndũ mũceketani agĩtwo Samson. Bwana asifiwe sana. Ugakora meciria marĩa moka mbere nĩ meciria mathĩ. Rekei tũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nginya ona rĩrĩa ũrahũra nguo ciaku, nginya ona rĩrĩa ũrarĩa na ũranyua, nginya ona rĩrĩa ũroimagara, tongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Gatagatĩ-inĩ ka akerubi gũtirĩ handũ matatonyaga. He hĩndĩ ĩmwe ndarutĩirwo ũira no mũndũ ũmwe wa mĩtambo-inĩ akĩnjĩra ũrĩa angĩakinyangirwo nĩ bikibiki, nĩ bike, motorbike. No ndathikĩria ngaigua nĩ harĩ mũndũ wa gũthirwo na njĩra ta ĩyo na atũraga Kĩonje. Nĩ harĩ mũtumia wa gũthirwo na njĩra ta ĩyo na atũraga Kĩonje. Nĩ harĩ mũthuri wa gũthirwo na njĩra ta ĩyo atũraga Kĩonje. Ũngĩ atũraga nĩ akuire no ũhoro ũcio ũkĩriganĩra. No we ũgatharwo nĩ Ngai, tondũ nĩ ũratwarana na araika Ngai na nĩ ũramathĩkĩra. Maandĩko matheru ma Ngai moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, moigĩte Ngai nĩ arĩtwathagĩra araika. Na twarakaria araika aya twagana, araika nĩ matwehagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndirikanaga rũgendo rũu rwa matukũ macio nĩ rwakoragwo rũgitĩrĩtwo mũno nĩ Ngai na gũthikĩrĩria thamiri yakwa mũno. O haha ũtari tuthiĩte thutha, ngĩthiĩ kũhĩtũka rori, ngĩigua nderwo mĩhĩtũke no mĩingĩre raini-inĩ. Ngĩigua ĩngĩ yanjĩra aca
tiga kuhituka ngari ino yathi kugwa haria uyu nderebe toro ona ageria kumuhurira ho ni ndekuima kiriguo karori kigwa nawe kirugamite no cio niwe muraika uria wama uyu kinake wa daimona ranjira muikire nigetha ukianguthanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakũrutĩra wĩra wakwa ũrĩa na ndĩrutaga ndiaragia matũhũhũ. Niĩ ndirĩ kĩraũri kĩĩthĩ njĩkaga. Ndĩrabatara andũ maigue kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa andũ magĩethaga kĩrĩa namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona nĩ nderwo nĩ Thama 23:2022. Ngiura na ngĩreka rori ĩyo ĩhĩtũke na ngĩona ndikũmĩhĩtũka. O tũgĩthiĩ kũringĩrĩra yaikũrũka hau gũtarĩ gĩthiĩ kũringĩrĩra rĩ, ngari yaharaganĩra bara. Nake mũtumia tuonire mũtumia mũkuhĩ wĩna tũbuti oimĩra ndirica. Rũgano rũu no ndĩrũheanĩte. Ngĩmũria nĩkĩ katarĩ ndereba ũyũ, ngĩũria ndereba nĩkĩ katarĩ mama ũyũ mũrogi ngũkĩrĩtwo ndigakue mĩrigo yake ndĩngĩkinya na ti mũrĩhi ndarĩhaga. Ngĩmatigari hau magĩcira na ũrogi wao. Kaũndũ kau no gagĩthekirie no kwa mũnyaka wa Ngai nĩ ndahoire ngĩra Ngai ndũkareke thakame ĩitĩke mbere yakwa ngĩonaga. Reke ngari ĩharagane no ndũkareke hagĩe mũndũ ona ũmwe ũkunĩka, mũndũ ona ũmwe ũgũita thakame. Na nĩ ihoya rĩa second tondũ ũndũ ũcio ũrekĩka within 1 minute gwekĩkĩte maũndũ macio mothe. Ngĩra Ngai ndũkareke haitĩke thakame maitho makwa makĩonaga. Ndũkareke hekĩke accident mbere yakwa ngĩonaga ya kũũraga na nĩ magũtirĩ mũndũ wahutirio. No mawaru na makorobia mahurunjĩtwo kũu ma mũtumia ũcio mũrogi tendakinyagia indo thoko wĩra wake. Nake ndereba ũcio ndathekirie na nĩ kĩroko na ũyũ gatarĩ mũrogi, ũyũ nĩ mũrogi nguire na gũkanĩtio nĩ ndereba iria ingĩ. Ndereba gũka kũnjũragĩra na gũkũ niĩ ndinagĩkua. Ngĩmwĩra ndũngĩkua ndĩho nyuma thutha waku. Kijira ni wĩyo kĩrĩ mũndũ wa Ngai wĩya kĩrĩa wagiria ngari ĩno ĩnjũrage ĩngĩ akĩnjũraga sabi ciaku ĩtiga ngwĩciarĩ nyina wa njoro wa hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na mũtumia ũcio nĩathekagia tondũ ekĩrĩte tũbuti na no hĩndĩ ya riũa. Rĩngĩ na rĩngĩ mĩhumbĩre nayo nĩ nditamainaga nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. Ona korwo gwakĩrĩo rũcinĩ nĩ ndarigirwo rĩu nake wekĩra buti na nĩguo rĩarĩte rĩ ikinya thaa igĩrĩ riũa rĩarĩte cangarara rĩ. Arogi ndũĩ matimenyanagia kwĩhumba. Mwathani arogocwo kanitha matikũranaga wetha na season no andũ a Ngai nĩ makũranaga. Haleluya. Hau tiho tũkiuma tũraria ũhoro wa rũgendo rũrĩa tũnyitaga tũkamenyererwo nĩ akerubi, tũkamenyererwo nĩ araika Ngai, tũkarĩrio na tũtigue. Ta njĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ wanathiĩ gwĩka ũkaigua nĩ werwo tiga ũndũ ũcio ũgatiga, ũkerwo tiga kũingĩra ngari ĩyo ũgakora nĩ ĩgũire na ũgathĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ akĩrĩ hinya. Mwakenio nĩkĩ andũ a Ngai? Mũtikĩnjĩrage ona niĩ ngagĩkena tondũ nĩ nyendaga gũgĩkena hamwe na inyuĩ. Nĩ tũrĩ rũgendo-inĩ rũmwe rwa mathĩna. Rũu rũgendo rĩ nĩ rwa Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ nĩ wĩkoraga Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arakũ-prepare no ũgakararia. Mwĩrĩ nĩ wĩtĩkagĩra maũndũ ma thĩ haraka tondũ nĩ wagwo mũhuro wa riũa.
nĩ wathĩkagĩra andũ ao na ndoiga ũguo ngũgĩciria nĩ ũrakĩnyita wega. Haleluya. Ũthamaki wa nduma. Ni witũ wanjĩra atĩ nĩ mbuti na riũa. No ũkore andũ matathuranagia, ũgakora mũndũ ekĩrĩte mbuti cia nginya gũkũ mũtumia na kamini skirt na ga trench coat na nĩ Januari, ũkamenya ũyũ ti ũthamaki witũ, ũyũ ndakũranaga Mutha na Harũni, ũyũ ndakũranaga, ndamenyanagia imera. Na ũngĩgakora hĩndĩ ya heho ekĩrĩte bethiti, aiguire heho na nĩ akuma. Rĩu andũ Ngai kũranagai mahinda na mathaa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ mwana ekora hatĩka-inĩ ya kuga na tamaka nyuma njĩke ũndũ mũna, ndaigua ngoro yakwa nĩ yagirio na nĩ yarega. Ũguo Ngai ũkũhonokagia ũndũ-inĩ ũyũ. Ũgacoka ũgekora thĩna-inĩ ũkoiga na nĩ ngwĩrĩtwo, nĩ ngũguũrĩirio ũndũ ũcio. Ũguo araika a Ngai moima wĩra-inĩ, we nĩwe wĩ toro, we nĩwe ũnyitanire na thĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Atĩ Roici nake nĩ atiekire atĩ niĩ ndanaigua biũ tigakĩre bara nacio marakĩra, niĩ na niĩ ngĩathĩkĩra mũraika wa ngoma ngĩkĩra bara, niĩ ngari no ciũkire ngĩrũgama bara gatagatĩ, ndarĩ hakuhĩ kũgũthwo nĩ mbathi na no niĩ ndarumirwo. Na andũ nĩ athĩkaga, ndarumirwo nĩ makanga nginya ndarĩ mũhũtu ng'aragu ĩgĩthira. Si ndariganĩrwo gũkĩra bara ngamondererio nĩ ngari igĩrĩ na ngacomoka ho itarĩ mũgũthe, no ngari igakũrutana o wega, ngamaka ngainaina, no nĩ ũraigua tiga gũkĩra. Ũcio nĩ Sara. Nĩ Ngai ũhonokagia andũ, na mũraika ũcio akoragwo wĩra-inĩ nĩ tondũ waku, ang'ang'anaga o ndũkone ũru, tondũ akoragwo atũmĩtwo mũraika wa ũgitĩri. He maandĩko twaheo haha nĩ Wanjirũ, atwatwĩra nĩ thama cigana, thama 23:20, 22, anga nĩ tũkũmarora. Reke tũrore maandĩko macio, ndikũririkanaga harĩa marĩ, na rĩrĩa ndĩraririkana ngwĩraga nĩ ndĩraririkana tondũ ndirorio, ndingĩkũhenia atĩ onani nĩ njũĩ hau kĩrĩa. Ũcio nĩ ũhoro ũngĩ. Thama 23, thama ĩriganĩtie na kĩĩ andũ a Ngai? Thama nĩ kwĩruta twĩrutaga, gũtirĩ mũndũ ũĩ, ũguo nĩ gũthoma tũthomaga. Thama 22, 23, nĩma nĩ ndona ũhoro ũcio na ndihamakĩte, nĩ hĩndĩ ngũhamaka. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũrekia mũraika agũtongorie. Atĩrĩrĩ,
nĩngũrekia mũraika agũtongorie. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Exodus, Kutoka, Thama. Na akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgĩthiĩ. Ta igue, akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgĩthiĩ. Rĩu waga gwathĩkĩra mũraika ũyũ ũrenda ũtũngane na kĩ? Hallelujah. Nĩkĩ gwathiĩ Sara witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩnjũĩ no mũranjigua. Atĩrĩrĩ, nĩngũrekia mũraika agũtongorie na akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgĩthiĩ. Semeni amen. Mũraika ũyũ rĩ, nĩ wa gũkũmenyerera ndũkone ũgwati. Nĩ wa gũkũmenyerera ndũkone mũtino. Mũraika ũyũ nĩ wa gũkũmenyerera ndũkone thĩna. Mũraika wa nduma harĩ indo ithatũ atatigaga. Ndakoragwo atigĩte gĩkuũ, ndakoragwo atigĩte wonje, na ndatigaga ũitangi wa thakame. Akoragwo na kabakũri ũguo anĩrĩrie thakame yaku. Mũraika wa nduma. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, nĩngũrekia mũraika agũtongorie na akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgĩthiĩ. Agũkinyie kũndũ kũrĩa ngũthondekeire. Hallelujah. Nĩ waigua mũgambo ũcio we mũtirĩrĩri bũrũri? Atĩ Ngai nĩ ekũrekia mũraika agũtongoragie na akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgĩthiĩ, agũkinyie kũndũ kũrĩa ngũthondekeire. He mũtumia ũngĩ ũrandutĩire ũira hĩndĩ kũirire mũno bũrũri wa Amerika, andũ magĩtwarwo mũno nĩ maĩ, ona akĩebara akĩona ndika nĩ ice, etagwo ice, kana nĩ yaingĩha mũno, snow nĩ yaingĩha mũno, no agĩthiĩ kũhĩtũka bara o handũ ũrĩa ngari igĩthiaga kawaida magĩgĩthiĩ wĩra. Ndoĩ ũrĩa ngari yagarũrũkire, ndoĩ ũrĩa ngari yagarũrũkire. Kĩmeciria, gĩciria nĩ taracoka na kũrĩa ekumĩte. Nĩ ũiyagwo maiyo nĩ Saitani, ona ũkariganĩrwo nĩ kũrĩa ũrĩ na kũrĩa ũgũthiaga, tondũ hena ũndũ ndaimono irenda gwĩka. Ona okorwo nĩ ekire accident yarĩ njũru mũno, Ngai nĩ amũhonokirie. Ngai nĩ amũhonokirie tondũ akorire akĩgũtha pavement yarĩ cell of accident. Ũguo ndarĩ ngari ya gũthiĩ, ndarĩ ekire atĩa, na ũndũ warĩ kĩriga mũno, njĩraga ona ndamenyaga, no nĩ aiguaga ngari ĩyo ĩkĩgwa, he moko mamũnyitĩrĩire, atĩ onoragia mũthuri wake, so my husband you are here, God bless you. Agĩkora ti mũthuri wake nĩ araika Ngai, aranjĩraga nĩguo ndataũkirwo, ndĩrataũkirwo wambĩrĩria kwaria ũhoro wa araika.
na ũrĩa magitagira andũ mĩtino-inĩ ndirataũkwo ndetaga mũthuri wakwa ndonaga nĩ mũthuri wakwa wanyitĩrĩra na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ ona handũ ha gũkaĩra Ngai makayagĩra manyina ũkona wona accident uka woi maitũ waithĩra ũguo nĩ nyũkwa ũhete first priority gũkĩra Ngai nĩ thoguo ũhete first priority gũkĩra Ngai ũkayagĩra ũrĩa wendete na ũrĩa wĩ hakuhĩ nake na kaingĩ andũ tacio nĩ merũmaga rũrĩmĩ tiarekire accident agĩthiĩ kuga woi maitũ arerũma rũrĩmĩ tena ndarĩ na thĩna ũngĩ no rũrĩmĩ arerũmire to mũraika wa Ngai nĩ ũmũng'ũrĩkirie akũgitĩrĩte haha nawe ũrathiĩ hau ũgĩtaga nyũkwa na hetwo wĩra wa gũgũtongoria kũrĩa guothe ũrathiĩ nĩ wathĩirwo mũrangĩri na wĩrathiĩ ũgĩtaga boyfriend kana girlfriend ũgekora nawe watugutanio nĩgetha ũcike hadabu Ngai arotũteithia Ngai witũ arotũhotanĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũrekia mũraika agũtongorie na akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgĩthiĩ agũkinyie kũndũ kũrĩa ngũthondekeire ta thikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya 21 menyagĩrĩrai mũno ũhoro wake rĩu ũkũmenyerera atĩ ũngĩ ũtathomithĩtio nĩ mũndũ ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩragũthomithia nĩgetha ũigue tũrĩ ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 10:5 Bwana asifiwe sana atĩ menyagĩrĩrai mũno ũgĩthiĩ agũkinyie kũndũ kũrĩa ngũthondekeire okay menyagĩrĩrai mũno ũhoro wake nĩ waigua ũmenyagĩrĩre mũno ũhoro wake na mũiguage mũgambo wake mũtikamũrakarie nĩ gũkorwo mwagarara watho ndakamuohera nĩ ũndũ rĩtwa rĩakwa rĩ thĩinĩ wake ũragarara watho thamiri yaku ĩkoragwo ĩgatahwo nĩ thĩ ũkagarara watho wa mũndũ ũrakwĩra kinya haha kinya haha kinya haha nĩ ndĩmwĩraga niĩ ona nĩ njũkagĩra rũcinĩ ngethamba na inyuĩ mũgatinda gũkũ mũnjetereire na angĩ magakoma na mũraika wa Ngai nĩ arekirio anjĩra hurũka hoera ũndũ mũna niĩ korwo ndiathĩkagĩra araika Ngai ariũ na arĩ ithe witũ matugutania marĩa ndugutanĩtio ingĩathirire tene no nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ kũhe thamiri muoyo na Ngai kũnjehereria mĩtego yothe ya nake ya irĩtu ya thuri ya atumia Bwana asifiwe sana nĩ Ngai ũrutaga wĩra na nĩ Ngai karamenyereire mũno ũhoro wa mũraika ũyũ na nĩ njiguaga mũgambo wake na ngaũkũrana na ndiendete kũrakaria roho mũtheru wa Ngai ndingĩrakaria mũraika wa Ngai ndikae kwagarara watho ũrĩa ndathwo naguo ndagĩka-inĩ ĩyo ũcio ti watho watuirwo ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo wa gatiba ti wa ũtuagwo ndagĩka-inĩ ĩyo tondũ nĩ kũroneka ũrĩa kũhana kũrĩa mbere na mwagarara watho nĩkĩo ũkoraga ũkĩrũma rũrĩmĩ ũkĩaria nĩkĩo wĩkoraga nĩ watugutanio Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga atĩ na mũiguage mũgambo wake mũtikamũrakarie nĩ gũkorwo mwagarara watho ndakamuohera nĩ ũndũ rĩtwa rĩakwa rĩ thĩinĩ wake ũcio nĩ Jehova ũraria tathikĩrĩria laini ya 22 ũigue nĩwe ũkoragwo wĩhokeirwo mũraika ũrĩa we wotheri no wewe ndagwathĩkĩra mũraika wa nduma na mũraika wa nduma nĩ thũ harĩwe nĩ thũ harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ thũ harĩ ũtorani ũrĩa Ngai agũtoranĩirie naguo
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ, ũngĩigua mũgambo wake nama na wĩkage ũrĩa wothe njugaga rĩ, nĩ ndĩrĩtuĩkaga thũ ya thũ ciaku, ona nduĩke mũmuku wa amuku aku. Thũ yaku umenye nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo twaranĩte nawe mĩaka mĩingĩ kana ihinda inene. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na kĩrĩndĩ gĩtirĩ ngatho. Kĩrĩndĩ gĩtirĩ ngatho. Thũ ndĩrĩ ngatho. No ũtũũre ũnyitĩrĩire mũndũ mĩaka yothe no ndarĩ ngatho. No ũtũũre ũnyitĩrĩire ũtungata wa Ngai mĩaka yothe no mũndũ ndarĩ ngatho. No ngatho iheanagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkaneterere ũhũrĩrwo rũhĩ wĩra-inĩ wa Ngai atĩ nĩ weka wega nĩ igũrũ. Kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩhũraga hĩ na gĩgakũgana. Na ndũkanende kũganwo wĩ mwega. Tondũ waganwo wĩ mwega ũngĩkĩagĩra mũno rĩ, na Ngai akĩendaga andũ arĩa ega rĩrĩa gwĩkweheria. Tarĩu ngenaga mũno rĩrĩa ndĩracambacambio na kũu ũguo, ngamenya ndingĩthiĩ narua, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndũgakenerere ũretwo mũthũngũ mũnyoroku, mũndũ mũirũ mũnyoroku. Erwo wĩ mũru nĩ ũgũikaranga, tondũ ngĩrwo wĩ mwega nĩ mwega, ng'ania nĩ mwega, nĩ mũhoreri, arĩaga atekwĩitĩrĩria, anyuaga ũcũrũ kahora ndagambagia kũrũrũrũ. Nĩ ũgũthiĩ narua we yawa. Nĩkĩo Ngai ona arekagĩrĩria thũ nĩgetha ciũkĩrĩre andũ ake. Ũkang'ũrĩka ũgatuĩka ũcio nĩ mũrakari mũno, na tondũ we mũhunjia basi nĩ ũgũikaranga. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngĩkĩagĩra mũno nĩ ũgũthiĩ, na Ngai witũ tondũ nake nĩ akĩendaga andũ arĩa ega. Ũngĩganwo mũno thĩ ũgocwo mũno, kĩrĩa kĩgiragia Ngai witũ agocwo nĩ gũkĩoya akĩoyaga. Ũguo ndũkende kwendwo mũno nĩ andũ, ndũkende gũtũgĩrio mũno nĩ andũ. Wahota kũrengarengerwo mĩaka. Nĩ mwaigua andũ a Ngai atĩ no rĩrĩ, ũngĩigua mũgambo wake nama na wĩkage ũrĩa wothe njugaga rĩ, nĩ ndĩrĩtuĩkaga thũ ya thũ ciaku, ona nduĩke mũmuku wa amuku aku. Bwana asifiwe sana. Nĩguo Wambũi witũ kengũhe ũhoro, ndũkende kwagĩra 100%, nĩ ũgũthiĩ narua. No gĩthũire kĩndũ kĩega, githĩ tũtiugaga Ngai arakĩmwenda makĩria? Nĩ tũrakwendete mũno, no Ngai aragĩkwenda makĩria tondũ wa wega waku. Ake Paũlũ na aroiga atĩrĩrĩ, tondũ ndũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ Ngai warahũragĩra andũ mbara na nowe ũhoragĩria. Gwatararikana Daudi akĩarahũrĩrwo Simei. Ĩka mũndũ ti karumani. Igĩtanaga ngui ya mbere gakĩrĩkia na 10, Daudi agathigina. Etagwo nginya mbata mũcinga. Mbata ĩno. Ciugo ciothe njuru. Okorwo nĩ kũrĩa thia mĩkawa-inĩ agetwo Sagret Hotel, Intercontinental, Ubrary Sagret Hotel, akĩrumwo. Na nyonaga tondũ athamaki nĩ mendete gwĩtana Mavia Kuku, onake tetirwo Mavia Kuku. Kũrĩ mũthamaki wendete gwĩtana Mavia Kuku, gwĩciria nĩ irumi cia Simei. Pumbafu wewe. Bodyguard cia Daudi ikirara ku. Bwana asifiwe sana.
Daudi akenyiha tondu ari mwinyihia muno. Daudi ari mundu mwinyihia muno uthamaki-ini wa Ngai. Akiuga itiganai nake. To gukorwo ni Ngai umwarahurite. Eni nigetha winyihie. Bwana asifiwe sana. Ndukeyambararie muno. Haleluya. Gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo mbara-ini. Nimetikiritio tiothe metikiritio kuona wara wothe wa ngoma ona mitego iria mategeirwo. Ndikagaruruka kana ningi njoke na thutha. Riu hau niho batie kurugamira. No igua mutiriri bururi ti gutinda gukirira hau ati ni urumirwo anga tata wanyu ni agucinurire anga mamu winyihirie Ngai. Ngai ona ndirigite kuigua irumi matogu. Ngai ni thengio. Uguo ndi muru uguo akorumo kamenya ni wongongererwo ihinda ria gutura thi nginya wagire. Haleluya. Ngai witu ni mwihokeku muno. Tathikiriria uigue line ya 23 twi thiini wa Thama 23 mlaini wa 23. Bwana asifiwe sana. Nigukorwo muraika wakwa ni egukugia mbere agukinyie mabururi. Tathikiriria uigue mabururi ma Amori. Amori ni ndurire kana ti ndurire? Ahivi, Ahiti ni mabururi ma ndurire kana ti ma ndurire? Na Aperizi ni ndurire kana ti ndurire? Haya, na Akanani ni ndurire kana ti ndurire? Na Ahivi ni ndurire kana ti ndurire? Ona Ajebuzi na nigamanina. Ugagicoka ugakirwa atire huraini ya 24 haria hakenagia ngoro ino yakwa muno. Ndukanainamirire ngai ciao ucihoe. Ona wakinya mabururi ma andu aya, ona watwikaniria bururi wa nduriri, utongoretio ni muraika wa Ngai. Wahitukira mabururi-ini maya, muraika wa Ngai akugite mbere. Ndukanainamirire ngai ciao ucihoe kana ucitungatire kana wike undu ona umwe ukonie ngai icio. No riri ni ugacingauranagia fiu nacio ituge ciao cia kuhoywo uciunange tucunji. Jehova Ngai wanyu nowe inyue mugatungatira, nake ni akarathima irio cianyu ona mai maria mukanyuaga. Ugai ameni. Ona tamaya ndirakunda no marathime. No akorwo nduri na mwekira mai ngirathi uge mai maya ni marathime. Na ndakorwo ndi murwaru ndi muhonu thiini wa ritwa ria Jesu tondu Ngai agikurathimira mai maria murinyuaga. Na ningamwehereria mirimu yothe yume thiini wanyu. Ugai ameni. Abai mukinyie hau ati ndukanainamirire ngai ciao ucihoe. Mwari haha tukiugiriria ngai cia miaki yaku ngiciukite gwakio ni mundu kuma Australia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Miaki yaku ngitukiregana nayo, ithuĩ tutikuinamirira mihianano na tutikuinamirira andu. Tukiugiriria miaki iyo yaku ngi tete tondu ni mitogwi na indo na ina maritwa madagitari cia nyamu twicirete ntukuinamirira. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai witu tukanitie, ni Ngai witu twirite tutikanainamirire ngai ciao tucihoe. Uguo na ngai cio tonga tutigacinamirira. Bwana asifiwe sana.
tondu tutongoretio ni muraika wa Ngai tugicikararia biũ na ngiuga ndirĩ ngwatanĩro kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church na mĩaki ĩno ĩroka gwakio ya kũngĩ. Arĩa maiguire makĩigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa mathikĩrĩirie makĩigua. Turaragia na baba witũ wa kĩroho agakĩhe rũgano rwa andũ arĩa makagia mĩaki ya kũngĩ akĩnjĩra onake nĩendete kũmũng'aũrania magĩtigana. Haleluya. Kaya gũkĩnyarira na nyarirĩre ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kĩndũ kĩũru nĩ kĩũru. Kĩndũ kĩũru nĩ kĩũru. Na kĩndũ gĩtarĩ kĩega ti kĩega. Ĩtĩkĩrai gũtongorio nĩ mũraika wa Ngai mũtegwĩtigĩra. Na nĩ kũrĩ arũme mendaga gũikarĩra arũme arĩa angĩ nĩ tondũ wa kaho. Niĩ ndũkũnjikara thiĩ ũgaikarĩra mũkaho na kunotini. Kaa kando na yeye mkae na huko. Sitaki kujua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkanende gũkorwo wĩ soft wĩra-inĩ ũyũ ũgĩkararia mĩhianano. Ndũkanende. Gũtirĩ ũthamaki wendaga njamba ta ũyũ. Kwanja haha gũkararia mĩhianano no nginya ũkorwo ũrĩ ũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Saitani ũkagehithĩte kahora kahora atarĩ mahĩndĩ. To nĩ roho. Na angĩkorwo maandĩko maroiga Ngai ũyũ nĩ arĩtũgitagĩra na agatũthondekera kũrĩa tũrathiĩ na tũmenyagĩrĩre mũno tũiguage mũgambo tũtikarakarie mũraika wa Ngai. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutũre twathĩkĩire kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndingĩinamĩrĩra mũndũ wĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ndingĩinamĩrĩra mũndũ wĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ikara na mbia ciaku na maũndũ maku. Ndingĩinamĩrĩra mũhoi wa mĩhianano. Aya andũ aya nĩo Ngai ekwambararia. Mũkwambararĩrio wĩra wa moko manyu inyuĩ nĩgetha mũrute wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na indo cianyu iria ciũrĩte mũhũndũrĩrwo kĩndũ na kĩngĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2. Na nĩ tũgũkiremu indo icio thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2. Wakati utafika. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai amũrathime mũno. Ndũkamakio nĩ mbwe ikĩrĩa igwa. Tondũ thamaki wa Herode waringithanĩrio na mbwe nĩ Jesu Kristo. Ũguo nawe ngwĩra ta mũgĩkũyũ ndũkamakio nĩ mbwe ikĩrĩa igwa. Rĩu ũkũmakio nĩ mbwe ikĩrĩa igwa na itihota kũhinyia ngogoyo ya kĩgwa. Mwathani wethandika hotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani.
mwene nduma na hitho. Andũ a Ngai mũtikĩhothe ũmũthĩ, hothai thaa ici, nĩ mathaa ma kũruta sadaka iria mũrakanio mũtikarute. Ndĩmwĩtagia kwanja ndĩmũkũrĩire maitho njiganĩtie wĩtĩkio ta Paulo, na ndagũkũra maitho ndona nawe ndũiganĩtie wĩtĩkio wa kũrathimwo nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Wega no tugi wa Ngai ũraikara na andũ ake, ũroikara na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndahitha ũtungata ũyũ ũhete thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndagũthaitha tu ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kĩgongona gĩkĩ tha, na ũiguĩrĩre tu athuri aya na atumia na anake na airĩtu tha. Tũhonokie no tũthare. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũtongoria ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 10 mũraini wa 5, watũrehe nginya ibuku-inĩ rĩa Thama, na twathoma na twaigua ũhoro wa mũrangĩri ũrĩa ũtũhete. Tũtikũmũrakaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa mekũruta indo ciao marathime tu, tondũ wa kũmenda o ũguo tũhũ. Marutaga indo ici nĩgetha tũrute wĩra waku tondũ nĩguo wathanĩte thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Ithuĩ tũkoragwo twĩ wĩra ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. No tũkwĩrutanĩria mũno tũingĩre rũcinĩ na tũkorwo tũkĩrĩ o hamwe, na ngaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu. Nĩ tuma na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio rũcinĩ nĩguo nyonire ndikũingĩra. Ndirenda kwĩyũraga mũno na wĩra, nĩ njũĩ nĩ mũrabatara matukũ maingĩ, ona niĩ no ndĩramũbatara matukũ maingĩ, na Ngai witũ akĩmũrathime mũno na mwĩke wega. Tũkĩririkane tũhoere mũno mweri mũgwanja, na tũhoere Mandry Prayers mũno ĩteng'eranĩtio nayo ũtukũ na mũthenya. Maraigua matigũthiĩ na mbere atĩ Mandry Prayers itwarwo makanitha mao. Ĩkai mũtarĩ na mbara, no gũtirĩ mũndũ ũgũka wa Theophilus Church, mũndũ mũkũre na mũndũ mũkuĩre nĩ thakame. Na to acio tu, ona ũnene-inĩ mũthenya ũcio nĩ ũgeretie kuorotwo na Ngai agakĩguũria. Ũguo nĩ kũrũgama mahoya-inĩ. Na mimi nitasimama kindete kama mwanaume na ndingĩkirio. Kũu kwanyu Ithĩramu mahoyaga rĩ Friday? Hallelujah. Gũkũ Kenya, gũkũ Kenya mahoyaga Friday? Oh, okay. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.